Matũũra ma Salama, Athi, Masto na Darasha no mamwe ma matũũra marĩa ũkĩingĩra nĩ nginyagia ũhũthĩre barabara ya Juja Farm. Aikari a matũũra maya thĩna mũnene makoretwo naguo kwa ihinda iraya nĩ gũthũka gwa barabara ĩno. Andũ aingĩ maraiyũkĩtie nduthi handũ ha ngari iria irerĩkana cioyaga ihinda iraya makĩria igĩkaumĩria andũ ona thengia wa rũkũngũ rũingĩ rũrĩa rũrĩ barabara-inĩ ĩyo. No nginya ũkue nguo nĩ ũndũ rũkũngũ kuma nyũmba nginya harĩa Juja wahanaga rũkũngũ. Ona thaa ici ũguo ndauma ĩ, ndĩ nacio nguĩte, ndakinya taũni ndathiĩ wĩra ĩ, njenjie. Na marori nĩ maratũrĩhagia goro mũno nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Tena okorwo nĩ ta Nissan citũ nĩ cirathũka thũkaga thibiringi mũno nĩ ũndũ wa marima. No rĩu kũrĩ na gaceneni ka mwĩhoko thutha wa macini cia gũthondeka barabara ĩyo ĩrĩa nĩ ya kiromita 31 kwambĩrĩria wĩra, aikari makĩrĩrwo ĩrathondekwo na ĩkĩrwo rami. Tũhete gĩkĩro gĩa kiromita 6 iria cirakinyaga na haha rũgongo handũ twĩtaga Karia-inĩ, na tondũ wa tha ciake nyingĩ aracoka aratuongerera kiromita ingĩ 25 iria cikwamba cihutie itũra rĩtagwo rĩa Athi, nĩgetha tũcoke tũrũge mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Komo. Waki wa barabara ĩno ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari ya bũrũri ũrerĩkana nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene kwarahũra Juja Farm ona matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Rĩu tũrona tũgĩtherema biũ taũni ĩno ĩnenehe rĩu ũrĩa andũ matarakaga rĩu nĩ njũĩ rĩu nĩ gũkũneneha biũ. Tene nĩ tũrarĩaga o kuma ithaa na kĩndũ, no rĩu kwa rĩu tũrathiĩ na ndagĩka 30 na rami ti ndĩku. Yarĩka koguo nĩ kuonania nĩ ndagĩka 10. Tũrĩ akenu mũno andũ a Juja Farm. Rĩu ona nĩ tũkũhota kũrehe maendeleo gũkũ marĩa tũtigaga Nairobi ĩ, nĩ tũkũrehe ha? Haha. Rĩrĩ ti rĩa mbere barabara ĩno ĩrambĩrĩria gwakwo no ĩgacoka gũtiganĩrio. Aikari makĩhoka rita rĩrĩ macini ici itikweherio barabara-inĩ ĩyo o nginyagia ĩrĩkĩrĩre kũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania gĩcigo kĩa Juja na barabara nene ya Garissa mwena wa Thika. O mũndũ oka akahũra sirasa tũkamũthura, akarega gwaka ũrĩa atwĩrĩire, agoka mwaka ũngĩ. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrona harĩ ũndũ harekwo ihinda rĩrĩ tũu tũrĩ. Na gũgĩkinya Dithemba tũkĩrĩa Krismasi, mũndũ ũkoragwo Juja Farm nduka-inĩ, tũkarĩagĩra, tũkarĩa thigũkũ twĩna rami yumĩte oro Juja ĩkanyororoka nginya Juja, nginya Juja Farm matuka-inĩ. Aikari marahinyĩrĩrio metĩkĩre mahe arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩyo ihinda ihũthũ nĩguo ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩrio mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.